Twathi na mbere na kumunyita ogeni muno thiini wa tabarira ya kimuriro chini ro muthi tukiariria maundu matiganite megie utongoria wa bururi chamba ya wira. Ngobiria nawe Alex, handu maroiga ati BBI nyateti marenda niki nigitigia a powerful prime minister. Na ati ungirora thiini wa uria kuhana ti item imwe batie go subject bururi uyu hari referendum. Riu ri kwa gukorwo ati andu amarenda gutwara hari njira ya siasa niguo ndeto cia economy tutekaria ati tutikauga atiri by 2022 tukoiga ati economy kurigana na Jubilee ni maugire uhoro igi big four agenda nyumba ni cigana maka ni gada cigana ma create ni health care tukinyetie ku ati wa gukorwo tu ni kiundu kirethwo ndeto cia economy tutikaria tukaria uhoro wigie a constitutional change. Alex nyambe njugio ni njugite maita maingi ona mutongoria wa bururi akiuga ati andu a siasa matige siasa marute wira. Njokere o ringi wira wa mundu wa siasa ni kuhura siasa. Wira wa Mike Jenga ni kumemerekia 24/7. Kugira Mike Joike ndaka memerekia horo ni kumwira atige wira. Ugira mwana siasa atige kuhura siasa no amwira atige wira. That's the first thing. Ati ahuria siasa no mautura mahura siasa na wira no kurutwo na mbere. Nikio wonie katiba twathondeka ya 2010 twathondeke tukiuga atiriri andu aria metagwo CS ni tweta cabinet minister hindi ya mbere matigakorwo maria bunge niki gitumi nigetha mbunge agithii kuhura siasa mundu uyu CS akorwo akiruta wira 24/7 tondu ina siasa akorwo akirora policy iria rathondekwo ni bunge nigetha agacitwarithia na mbere. Ku siasa no iguthii na mbere na maendeleo no maguthii na mbere ni magirirwo guthii na mbere ni magirirwo guthii na mbere ni magirirwo guthii na mbere agikorwo aria marathondeka policies bunge na mathondeka policies ya guteithia undu uthii na mbere na matako interfere na aria mararuta wira marute wira. That's point number 1. Point number 2, BBI ri gwatuikire kwina gukorwo na mathina Kenya hindi atwakwo na githurano ithu no thui mathina meha ni tui kwa rithu tuoririo thina ni umwe tu andu kwiyendera to an extent hatiri handu mangi stop nigetha moe ki utongoria ni makuriha imwana irwe ni makuhura rangi moraga ni magwika maundu macio mothe no aria maikarire magitua kwina maundu kenda maria meciririe ni meciria mandu igana eri thiei mugaturorere macokio ma maundu maya ai nigetha tumenye gwithondekwo committee igithondeka ciringi billion igitumira ciringi bilioni 10 billion shillings kuoya maoni ma andu in 1 year ma gucokia ciuria kenda ni waste nene muno ya mbeca. Is a worst waste. Kuthondeka vitari ya Kenyatta National Hospital my estimate igithondeka 1 billion shillings yo muthi kundi tugethondekire vitari 10 in this republic na mbeca icio equivalent Kenyatta Hospital twehere hau makirehe maoni mao rimare maoni mao ri tutue tutithomete uria moigite itikoria twathomeirwo aria Bomas na aria mai korome mtandao-ini maicaria copy yao na gwi copy ta 15 by the way koguo ona ndui ni iriku ya mana ni iriku ya maheni itihana-ine so thirikari ni agirwo kucabithia that booklet ona ithuĩ tũgĩthome maũndũ marĩa mekĩrĩte kĩũndũ kĩrĩa kĩ hau thĩinĩ ona tũkiuga nĩ tũkwaria ũhoro wayo rĩ tũmenyage nĩ kĩraria tondũ ũmũthĩ tũkũmĩgweta maita maigana ona no tũkũgweta marĩa tũthomete ngathĩti-inĩ marĩa twathomire mtandao-inĩ na ndakwĩra kwĩ different versions koguo tũkwaria hihi kĩ ona rumor basis ha tũmĩrore itanauma kũrĩ we mwathi hena andũ maroiga atĩrĩrĩ Njenga nĩ tũĩ thĩna ni andu kurega kuhotwo mangĩ nĩ maundu ma gwetherera 100% kidakwira ni kwenda ni kitwaga kwa address uhoro ucio tondu kwina andu maroiga atiriri mwathi ati waga gwitikira will set tukuga atia ati uhoro wa mundu kurega kuhotwo ni akahe gitumi ona 2022 kuna mundu ukahotwo na arege hena andu marauga ati kwa kurorwo kurathie na mbere tugecokera 2007 2008 na andu makarega na muge atiriri ona kwaragwo aya matwarirwo ku tuge atiriri twajire culture koru muno ga gutuika maundu mothe tutitikagira
actually tandå a Kenya na karä a gä tå teithagia kä å ndå gä othe nä tå reganaga nakä o ona tå taiguä te tondå nä å kå rika ona BBI yanjia kå gwetwo kå rä andå mamä regire na matioä kä tä atä kä ndå matoä koguo tå gakorwo na culture ä yo na no Ngai å gä tå teithia atä twathiä gä thurano gä othe rä u kä rä a å iguaga nä kä a president tondå nä kä rwagwo må no no ngä å ria mwecimiwa na kä a kwao gå tirä må ndå wä tä kagä ra gå cindwo må ndå acindwo må nanda wa ng'ombe wa kahåa everywhere tweka gä thurano andå nä mareganaga na å horo å cio nacio nä å ndå Ngai å gå tå teithia rä u tå reka maå ndå maya mothe nä getha twä teithie nä getha twanjie gwä tä kä ra kä gå cindwo na ibuku gå cenjia katiba rå tingä cenjia meciria macio ma gå korwo må ndå eyendete å ndå ndangä cia ta rä u tå rå game na mwecimwa kå rä a Nyeri gwitå nä ha Kiambu give example tå rå game nake ahote njagirwo gå thiä gå cä guoko gwake ndä mwä rä thengio må no Rahab no wa ngoithia next time twä nawe no mä aka ä no ĩtano nä ngå gå support nä getha andå aya aitå rä mone maendeleo hau nä ho thä na å rä atä rä rä Rahab må kå hota mbara ndäratarire ndärona njenga gä thurano na kä a wenana kä tå riganä rwo ndigwä ciria å horo wa gä thurano nä makauga gä cenjio hi mweri wenana nä må kå hota mbara ya miaka ĩrĩ na mĩeri mũgwanja ĩno tuona tondũ kwĩna rĩu mĩena ĩrĩ formations kũrĩa arĩa maragĩtongorio mũno nĩ mwena ũrĩa tũramĩonire kũrĩa Kakamega arĩa nao mararĩ kũrĩa o kũu Kakamega o kũu itũra rĩu nao makĩhũrwo rĩu ngĩũria atĩ inyuĩ mũrĩ mwena wa deputy president nĩ mũkũhota mbara ya mĩaka ĩrĩ na mĩeri mũgwanja mũndũ thengio mũno Waihũra na thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta Inooro mwaka mwerũ Waihũra na nĩ ndaigua Bwana Mwathi nĩ aria ũhoro wa andũ maregaga ũhoro wa BBI hĩndĩ ĩrĩa mwaiguaga tũkĩregana na maũndũ ma BBI twareganaga na maũndũ ma BBI nĩ ũndũ nĩ tuonete kabere na tũkona nĩ ũhoro wa siasa ũrambĩrĩria ta rĩu Bwana Mwathi nĩ ũronire mũthenya wa Saturday kũrĩa Kakamega kũrĩ gĩthomo ronire gĩathomithanio kĩa BBI nĩ ũraiguire ndeto iria mũrata wa kwĩtagwo Gathoni wa Mũcombarari icio nĩcio ndeto iria tũraragia cia BBI kĩrĩa twageragia kũ avoid nĩ ũhoro wa siasa na nĩkĩo twageragia kuga BBI ona angĩkorwo nĩ ĩgoka tũkamĩarĩrĩria tũgĩthiĩ 2022 rĩrĩa tũgakorwo tũgĩka uchaguzi ũhoro wa BBI nĩ twetirwo kũrĩa Bomas na tũkĩnengerwo o mũndũ piece ya ngathĩti na tũgĩthoma na nĩ ũririkanaga nĩ twacokire tũkiuga angĩkorwo mũnene wa bũrũri Uhuru Kenyatta ũguo nĩguo akuona wega ithuĩ tũtigũkarania na BBI ĩyo na kĩrĩa gĩatũmaga tuge tũtigũkarania nayo nĩ ũndũ nĩ twageragia ku avoid maũndũ maya rĩu ũrona makĩhanĩka ũmũthĩ ũyũ koguo it is very very unfortunate rĩu tũingĩrĩte siasa-inĩ ũndũ wa mbere twathiĩ BBI ĩrĩa rĩu twĩna BBI 1 na twĩna BBI 2 BBI 1 ithuĩ twathoma ngathĩti icio twarĩ nacio monire copy ya na kĩraoni ndiarĩ na kĩraoni no ngathĩti yarutĩte ya Nation nĩyo twathomire na twarora ona kĩrĩa gĩatũmire tuge tũtikwamba kũhũrana nayo nĩgetha twambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa agenda 4 na mathĩna marĩa andũ a Kenya menamo magũkorwo na thĩna mũingĩ mũno tũgĩthoma tũkĩona akorwo nĩ gĩtĩ kĩa prime minister BBI 1 yaugĩte gĩtĩ kĩa prime minister arĩkoragwo nĩ niĩ ngarũgama Nyeri ngacagũrwo ũrĩa rĩu njagũrĩtwo ngacoka ngathiĩ mbunge ngacoka ngaappointwo nĩ mũnene wa bũrũri kana ngaappointwo nĩ mbunge ngakorwo ndi prime minister ũguo gũtiarĩ na any extra yokaga nigetha gũtuĩke atĩ kwa mũhiano ũtarĩ Duale nĩwe ũkĩrĩ prime minister exactly na ũrĩhwo mũcara ũmwe nĩ mbunge na gũtirĩ ũndũ ũgũcenjia BBI nĩ yacokete ĩkaria ũhoro wa youth ũrĩa magũkĩandĩkwo mawĩra na maũndũ maingĩ ta macio ũguo rĩrĩa twarorire rĩ tũgĩcoka tũkĩona cabinet ministers magĩtuĩka nao bado marĩkoragwo marĩ aheshimiwa magacagũrwo mathi kũrĩa mbunge ta tene aheshimiwa CS amwe nuthu marĩkoragwo marĩ andũ a siasa na marĩcagũragwo kuma mbunge thĩinĩ na waciangĩrĩ maka-appointwo ũrĩa ma-appointagwo nĩ president ũguo twamĩrora rĩ tũkĩona ona tondũ tũronaga tekũrehe mathĩna rĩ ĩno rĩ nĩkĩo twaugĩte ĩngĩrehwo mbunge kũrĩ na ĩrĩa tũngĩhĩtũkĩria mbunge kũrĩ ĩngĩ ĩngĩthiĩ ĩhĩtũkio nĩ commissions arĩa makoragwo kuo ũguo nĩ tuonaga hatiarĩ na ũndũ wa gũcoka kũrĩa thĩinĩ wa macinani kwa Wanjikũ na tũgĩcoka tũkiuga atĩrĩrĩ mũnene wa bũrũri nĩaugire o mũndũ wothe ethomere BBI ĩyo ahote kũnyita na kuelewa no rĩu Waihũra ũndũ ũrĩa mũru mũno na ũndũ ũrĩa ndĩrona ũgĩthiĩ na mbere ũtarĩ mwega rĩ nĩ atĩ already twambĩrĩria kũrũa nĩ BBI gũtirĩ mũndũ ũrĩ na copy ya BBI na BBI ĩno no nginya ĩtranslatewo na Gĩkũyũ na Gĩthweri
na kibaruya nigetha mundu wothe anyite riu koguo turarwa ni kindu tutoi na ni kindu tutaramenya na riu ni urona ni kuratwikire ningi BBI tu ni gucokwa mashinani nigetha guthie BBI ningi andu mathie makorio ciuria kiuria ndiroria ni atiriri ciuria iria andu marathie kurio nigetha macokeri maracokeri kuna matithomete BBI na angikorwo gwikarari ati kuria kiwanja iyo ti BBI irathomithanagio icio ni siasa angikorwo BBI ni guthomithanio reke tugie na town hall meetings ithuĩ na andũ a siasa nĩ tweherio nigetha muone tutirenda siasa tondu twina commissioners twina machifu twina na ma DC na sub chief andu metwo magetwo horo magatwarwo through BBI itwarwo makanitha-ini andu mathie mathomithio kumanagia na hauri riu tumenya ka BBI ni tukuhitukia kana tutikuhitukia uguo Waihura ni uria ingienda ni atiriri BBI reke icoke kuri commissioners na ithuĩ tuthie na menno horo wa kwarĩrĩria horo wa agenda 4 inyuĩ arĩa masapotaga deputy president kuratuĩka atĩ muhũrĩtwo mukarorio na hamwe rĩu kiuria gĩakwa kiuma nĩ mũkũhota mbara ĩno mbere nginya gĩthurano tondũ tuna mĩaka 2 na mĩeri 7 reke kwĩna mbara reke ngwĩre Waihura niĩ ndikuga nĩ tũhũrĩtwo tondũ ithuĩ tũsapotaga president wa bũrũri ũyũ na deputy wake tondu ithuĩ twathurirwo na kĩama kĩa Jubilee na kũrĩ na andũ arĩa makoragwo marigicĩirie mũnene wa bũrũri nĩo mathiaga na Waihura nĩ ngwenda ũrore mũno andũ arĩa makoragwo mathigicĩirie handũ hau na andũ arĩa makoragwo makĩaria ũrore nĩ andũ tarĩu arĩa macindirwo itĩ o mũndũ nĩ arageria ũrĩa wothe angĩhota oneke atĩ niwe mwega agithii kwaria maheni ndio kwene kwendithĩrĩria ni kwendithĩrĩria Waihura tondu ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ mashinani ithuĩ nĩ ithuĩ turauga maũndũ marĩa Wanjiku arenda tarĩu Waihura tondu nĩ twĩragwo nĩ siasa tuhũraga na thengio mũno mwathi ithuĩ tũrĩ andũ a siasa na nĩ twathurirwo na harĩa hothe wathie no nginya ũgathie ũkera andũ ũrĩa bũrũri ũrathie tarĩu maũndũ marĩa mothe tũratũire twaragia Waihura nĩ njũkĩte tukari ũhoro wa iria tukari ũhoro wa kahũa tukari ũhoro wa majani na ũhoro wa mũcere na maũndũ maingĩ ta macio maũndũ macio mũnene wa bũrũri rĩ nĩ aratũthikĩrĩirie na rĩrĩa aratũthikĩrĩirie rĩ maũndũ macio mothe nĩ marathire na ma address na tondũ Waihura platform itũ ya kwarĩrĩria maũndũ macio no tũkire haha Inoro kana tuthie kũrĩa andũ kũrĩa mashinani tũmathikĩrĩrie na inyuĩ mũgatwĩta hana nĩ mwĩkaga wega mũno tũgoka tũkarĩrĩria andũ aitũ ithuĩ ti siasa tũkoragwo tũkĩhũra ũguo no bara tũrahũrwo no Waihura reke ngwĩre ũyũ nĩ mwaka wa kwaria ma reke ngwĩre gũtirĩ thĩna ũtũraga na mani na mũico wa ũhoro maheni nĩ mega mũno tondũ mahumbagwo nguo makakwo rangi no kwaira rangi ũcio wothe ũgaitĩka mekoneka ithuĩ koguo twĩhokete Ngai na tũgũthiĩ na mbere na kũrũĩrĩra kĩhoto kĩa bũrũri wendo na tũrĩ na wendo na wĩ sawa wona nĩ ũrekua niĩ nĩ ndĩkuaga ũrangagĩrwo nĩ Ngai tondũ reke tũgitagĩrwo nĩ Ngai tondũ ona ũtongoria wothe tũhetwo nĩ Ngai Nome Njenga Mheshimiwa Jeremia Ng'aũkio ni nake nĩ arĩkia gũkinya njũĩ nĩ gũkorwo agĩũka nake nĩ agũtwĩra atĩrĩ to nĩ ũrũgamĩrĩire ũhoro wa implementation ya gatiba rĩ gwĩ kanyamũ areheirwo ikanyamũ rĩ kuga atĩrĩ to report nĩ yokire rĩ kwĩna communication yeho itoreko ino wa ithio referendum rĩ nĩkĩ hihi areheirwo kana hihi no ndeto irakĩario gũkũ tũrĩ na no tũgũthiĩ na mbere na kũrania atĩrĩrĩ rĩrĩa yarekererio ũguo rĩrĩa andũ mathire harĩa Bomas of Kenya nĩ tuonire bũrũri warirũka mũno na bũrũri ũgĩkena na tũkiuga ĩno nĩyo tũkwenda na tũgĩtĩkĩra na andũ magĩtĩkĩra na tũkiuga ithuothe nĩ twetĩkĩra kĩũria nĩ atĩrĩrĩ tũgĩcokereria ũru ũyũ wothe umĩte ũraumire kũ na ithuĩ nĩ twetĩkĩrĩte na ithuĩ nĩ twetĩkĩrĩte andũ othe njengarĩ nĩ metĩkanĩiri nyamũ nĩ njega rĩu rĩ gũkũ irahũndũrwo kũrĩ Wanjiku yake nĩkĩ kĩrethwo nĩkĩ gĩtonekire kĩrĩa gĩethagwo Mheshimiwa Jeremia egũkũ nĩ egũkorwo tũkĩnyitanĩra nake kahinda gatarĩ kũnene reke tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ coho